Mũmbunge David Gĩkaria nĩ arathaitha a Kenya mamuohere nĩ ũndũ wa gũikia kura akĩnyita finance bill mbaru. Gĩkaria hamwe na mũtumia wake matumithĩtie t-shirt cia kuga marĩ sorry mũno na iria egũkorwo agĩkĩra kaingĩ hingo ĩrĩa arĩ mũingĩ-inĩ. Augĩte ndagacokera rĩngĩ na agathaithaina mũno akorwo akĩoherwo. Akenya mwena wa comment section makorirwo makiuga hena teacher Liz Papol akauga ogopa Gen Z and salute them, they have really taught these guys a big lesson. Wajue ni sisi tumeandika hiyo kazi na anytime tunaweza wafuta kazi. Me waiting for my leaders from Laikipia to apologize for us. Na Grace Waithera akauga huyu hata sijui tunangoja nini sisi kama Gen Z, ala kwani iko nini. Na Bansi wango yakauga tumandikite handu wothe wogire yes koguo mahũthĩre mbicara yao wega juu kitaramba. Na Mary Shiko akauga ni athie akamie useless leaders. Huku ni kwa mwangi wa mohoro ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene, ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.